Itira-inĩ ici cia macani itũra-inĩ rĩa Maria-inĩ nĩkuo Sarah Hanari akoretwo agĩtungumania gũteithia nyina gwetha mũtu ihinda-inĩ rĩrĩa abatiĩ gũkorwo kĩrathi gĩa form 1 agĩthoma thutha wake kũrĩkia mathomo ma mũthingi na kũhetũka wega. Hanari na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16 abatiĩ kũingĩra thukuru wiki 2 thiru ĩndĩ kĩroto gĩake gĩgĩthatio nĩ ũkĩa mũnene mũciĩ-inĩ kwao amu ona kuona gĩa kũrĩa mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Mami ndarĩ na ũhoti wa kũndĩhĩra na rĩu tũtigĩtwo nake mũciĩ no twetereire Ngai. Karumu-inĩ gaka kamwe gatiganĩrie nĩho Hanarĩ, nyina mũmũciari na ciana ingĩ ithatũ maikaraga. Ũhinyaru mũnene gũkũ ũgĩkĩra ũira thĩna mũkĩrũku mũciĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Hanarĩ athiĩ na mbere na kũruta cibarũa camba-inĩ cia macani. Nginya kũrarĩra niĩ hatirĩ ũndũ mothe itonete. Magana maya marĩa ndona rĩ, nĩmo ngayanagia tondũ nyũmba ndĩhaga 600 nyũmba na no niĩ kũrĩa na kũnyua. Kũringana na Mercy Njeri ũrĩa nĩwe mami wa Hanarĩ, maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa Hanarĩ nĩ maregetwo namo nĩ thukuru wa mũthingi wa Maria-inĩ kũrĩa arathomagĩra nĩ kũremwo kũrĩha bithi ya ciringi 2500 ũkĩa gũkũ ũgĩcũngĩrĩrio na kana kao karaingĩraga natharĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ. Ũhoti wa kũmũtwara cukuru nĩguo ndĩragĩte tondũ ndĩna ciana ndĩna mwana ũngĩ ũrenda kũingĩra PP1 onake no nemetwo nĩ kũmũingĩria cukuru. Arĩa twathomaga nao hakuhĩ othe nĩ mahotire kũ join secondary no niĩ ndiahotire tondũ mami anjĩrire ndarĩ na ũhoti tondũ ona ndĩna my brother no ndanahota kũ join secondary. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaĩire andũ a wendi mwega gũteithia mũirĩtu ũyũ gũkinyanĩria iroto ciake cia gũtuĩka ndagĩtarĩ na gũteithia athĩni arĩkia mathomo. Wendi mwega harĩa mena kũu nja arĩa maranjĩrorera mahote kũndeithĩrĩria nĩgetha mwana ũyũ wakwa ahote kũingĩra cukuru. Andũ a wendi mwega mandeithie mandeithĩrĩrie hote kũ join secondary thiĩ na mbere na mathomo makwa na Ngai nĩ ekũmeka wega. No nyende Ngai andeithie join na hote gũthiĩ na mathomo makwa. Rũgano ta rũrũ nĩruo rwĩna Brian Wawerũ Mwangi kuma itũra-inĩ rĩa Gathũgũ, mwanake wanyitire marks 322 na gwĩtwo thukuru wa anake wa Kahũgũ-inĩ, ĩndĩ athiĩte na mbere na gũikara mũciĩ kumana na wagi. Ũguo ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie gũthoma, nĩ kuonania ndĩna nyota wa gĩthomo biũ, na nĩguo mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie tu nĩguo ngahota kũrũgamia mũciĩ ũyũ witũ. Aciari a Wawerũ makoretwo magĩthiĩ cibarũa cia gũtua cai nake kũgeria gwetha wagĩrĩru, magĩkaĩra andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria mwana wao ahote kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. No rĩu ndageria kũmũtwara secondary ngaremererwo tondũ ndĩna mwana ũngĩ ndĩnake wĩ secondary onake no araikara akĩingatagwo. Rĩu nĩ ũndũ wa kwaga wĩki-rĩ, ngaikara ũguo njĩtĩkĩrĩte tu o ngĩhoyaga Mwathani tũrore kana no kuoneke mũndũ wa wendi mwega. Mũndũ wĩ hau ahutio nĩ Ngai tu atũteithie Brian aingĩre secondary athome nginya atuĩke kĩrĩa endaga tondũ nĩ anjĩraga angĩgathoma no ende gũtuĩka lawyer nĩgetha agatetera andũ arĩa mena mathĩna. Kuma itũra-inĩ rĩa Maria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.